Nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari kaunti-inĩ ya Kilifi makĩenda President Mũthure William Ruto gũkariũkia iganda iria itarutaga wĩra na kwethera mathikuo ta wĩikaro arĩkia kwĩbĩtithio kiumia twerekeire ĩrĩ ta njĩra ya kũbingia ciĩranĩro iria erĩire aikari a matũra maya hĩndĩ ya kampeni ciake. Na zile ahadi umeweka kama rais, sisi tuna imani kubwa kwamba Rais Ruto ataenda kututekelezea. Sisi kama Wakenya hatuna hofu. Kwa hivyo tunaomba rais wetu, venye uliweka ahadi ya kuwa bottom up, usimame na bottom up. Wamama wa mboga, vijana wa bodaboda, wadada hoi, usitusahau. As far as our economy is concerned, economy is not so good. Business have collapsed. So we believe and we have no doubt that you will uplift this economy. Aikari aya maugĩte nĩguo bũrũri kũthiĩ na mbere na njĩra ya thayũ no nginya atongoria macokanĩrĩre arĩa maracindire kĩthurano-inĩ ona arĩa marabotirwo. Sasa wakati wa siasa umeisha, tushirikiane, tufanye kazi, manake Kenya inatuhitaji. Vijana, kina mama wanateseka, lazima tuinue maisha ya vijana ambao hawana kazi. Pia tutasahau kumwambia hapa Kilifi watu wengi ni maskota, hawana mashamba, na ile nini alituahidi ya kwamba akiingia atanunulia watu mashamba. Angalie sana Kilifi iweke mbele. Alisema sisi ni legendary bodaboda, na hiyo inatuonyesha kwamba yuko pamoja nasi in spirit, na tunataka hiyo spirit ambayo iko aifanyie action. Onjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte marĩ na mwĩboko atĩ atongoria arĩa marathurirwo nĩ mekũrora mathĩna marĩa mathĩnagia mũingĩ ta wagi wa mawĩra na kwaga rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.